Yo, it's a boy. Yeah. Ngwendaga rĩu wohe kĩremba nĩkĩo ngũgwĩtaga gũkũ wone raini. Ĩra ngoma. Oya, oya eci wa wiri. Nĩ wa igego rĩaku. Kana mũteo ũcio ũngĩ. Niĩ ndĩrenda gũcoka kũrĩa andũ maraima. Ndũkĩoe tata wa Spencer. Agĩcoke o mĩri-inĩ ya kũrinũ. Aca rĩu ũcio umĩrire rĩu ũcio e ũthũngũ-inĩ nĩ mwahanana. Ndĩranjĩrire ndĩronire ekĩra skirt ya jeans ũranjĩra atĩa? Ũcio nĩ acomoka. Nĩ ona nakinya Chuck Norris. Na Daudi Kabaka. Eh, tata wa eci. Tata wa eci nĩ wa rangi wakwa. Ndũgũkorwo Aca nĩ ũrĩte mũno. mũraihu. Nĩ mũraya mũno. Ũrenda nĩ mũraya. Ĩthi. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩrori wa Mĩaki na Mĩmbi TV ngwĩraga nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Live ĩno ya Baby Top na Waithaka wa Jane yagĩtigire andũ aingĩ magĩkenete o angĩ magĩkorwo hey surprised kaĩ kũragĩthiĩ atĩa nĩ harĩa akĩrirwo arakĩendwo he kĩremba. Ngwĩraga relationship ĩno kana ũrata ũyũ wa Baby Top na Waithaka wa Jane nĩ ũkoragwo wĩ kĩriga mũno tondũ andũ matikĩmenyaga ũrĩa kũragĩthiĩ. Hihi they are dating ama is it rumors ama nĩ kiki ama ni kazi tu, matikĩmenyaga mũno nĩ makoragwo makĩrigwo hihi nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. We ũngĩ guess uge nĩ atĩa gũthiaga na mbere.